Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negere. Monene waita gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Ithetiwengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie
nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
twakwambararia ruci-ini ruothe utugi waku wa magegania Mwathani, utugi ucio watwiguĩrĩire tha
kumagio nĩ araika hamwe na serafi gũgũturĩria andũ Ngai ũcio we wa magegania. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku tiga tũkwambararirie nĩ wa magegania Ngai ũcio nĩ akumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie andũ Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ akumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie andũ Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ akumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie andũ Ngai ũcio taranda ciako ũcigale nĩgetha nyonagĩrĩria ũrĩingĩhũthĩra nĩguo imũkenie Ngai ũcio we wa magegania. Maũndũ maitũ tũkũmaiga mbere-inĩ yaku ũtuonagĩrĩria maũndũ maitũ magũkenie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciĩko citũ igũkenie Ngai witũ bamĩrĩ citũ ikũgocithie na igũkenie iheo citũ igũkenie Ngai taranda ciakwa ngũciga harĩ we nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩihũthĩra nĩguo imũkenie Ngai ũcio we wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩ we nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩihũthĩra nĩguo imũkenie Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie andũ Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie andũ Ngai ũcio we wa magegania. Tũngĩkũiganania na kĩ Ngai? Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ akumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie andũ Ngai ũcio we wa magegania. Ngai ũyũ wa magegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwambararia Baba na kothi kwĩna maũndũ maingĩ Ngai indo
ithire na maundu mothe no mathire Ngai. Nĩ ũkenagio rĩrĩa ũrambarario Baba, wĩ wa magegania. Wakumagio kũu igũrũ Ngai nĩ akerubi na serafi. Ona athuri mainamagĩrĩra rĩĩtwa rĩaku magĩkwĩra wĩ mũtheru. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩ ũkumagio nĩ malaika hamwe na serafi ũgũtũũrĩrie andũ. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩ ũkumagio nĩ malaika tũgũtĩĩa Mwathani. Nĩ kũrĩa mĩaruo-inĩ Baba mũtangĩhota gũkwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũngĩkũiganania nake Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ tũkwambararirie Ngai na tũkwĩra wĩ wa magegania tu Ngai. Twagũtĩĩa Mwathani. We worship you. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩ ũkumagio nĩ malaika hamwe na serafi ũgũtũũrĩrie andũ. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩ we, nĩgetha wambagĩrĩrie ũringe igũthĩra ikũhocithie. Wĩ wa magegania Ngai. Twanyia rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, wambararĩtie mũno Baba. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Baba rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa Baba. We worship you. Ũrotĩĩka mũno Mwathani. We worship you Baba. We worship you. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene.
rejected, kaino take gutiganeria no etu akegosho
gĩtanda-inĩ kĩu kĩerũ wĩrĩ ona gũtariĩ ũguo nowe tu wangĩgocwo nĩtwagũtĩa Ngai thamaka Mwathani Tarada tutheri ona maundu maitu maigage mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kĩroko kĩa rũcinĩ ũmũthĩ menyithia Ngai maundu maku kiugo gĩtwĩraga tukamenya gĩthiia Ngai witũ merirĩria maitũ burani citũ nake Ngai akafulfill desire cia merirĩria ngoro citũ Tarada ciakwa ũcigaliwe wegera ũnyonagererie ũringĩhũthĩra ũkenie Ngai ũcio we wama Hey.
worship you, Jesus. mahoete mwaka muthiru na matire mahinga kwenda thathaia rwimbo rucu kiuga wi wama gutire njira Ngai atangigera maundu
maturagia ngoro maundu mamatuma urire ciana cio turite ohoire wira ucio turite thainite Ngai akuhe Ngai ni wa ma nĩaiguaga mahoya na agacokia tithero Ngai wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na mũndũ ona ndũkĩringithio na Ngai ona ingĩ tithero Ngai wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na mũndũ ndũkĩhananio na Ngai ingĩ tithero Ngai wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na mũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ mwĩre tithero Ngai we wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na mũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tithero Ngai we wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na mũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ maikirie Danieli irima rĩa mĩhothi meciragia atĩ nĩ manina tondũ we wĩ Ngai mũnene ũkĩhonokia Danieli tithero we Ngai wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na maũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ tithero Ngai we wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na ndũkĩigananio na Ngai ingĩ ũguo nĩguo tuga ndũkĩigananio na Ngai rĩngĩ Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ twakwambararia maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi mecirĩtie nĩ mamũnina no wĩ Ngai wa mwanya wĩ Ngai ũthuthuragia ngoro ya mũndũ nĩ ũrĩa Danieli akũrongoragia ũkĩmũiguĩra tha na ũkĩmũhitha nĩ twagũtĩa ona thĩinĩ ya situation ĩno ũragerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ena ũhoti wa gũgũcenjeria maũndũ mwĩkĩre wake wa maũndũ ndũkĩringithanio na mũndũ tithero Ngai wĩ mũnene
Rucinero mothe ne twetikia ati Ngai family ici ni gucenjeria miturire. Twetikia ni gucenjia maundu mwathani. Twetikia mwathani ni ukuhonania tondu wi munene ni honanagia Ngai. Twetikia mwathani ni ucenjia maundu. Kuria thu citu cietereire tukinya muico. Ithe tuwaconorire mwathani muthamaki ucio riria ciragia Danieli ni ario ni miruthi. Conora thu citu, conora mohinya mothe morogi na mauchawi. Reke maconoke mwathani monorie gwikira andu aku Ngai. Rucini rwa mothe mwikiro waku wa maundu ndungiringithanio na mundu wa thi. Twaguthathaia twakwira wi wa ma, twakwira wi mutheru Ngai. We wambararitio muno iguru Ngai. Gutiri Ngai ukihana thayo. We mutheru Ngai.
tũgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria mwena ithuĩ, ndũkanigio nĩ ithuĩ mũtũũra muoyo. Ndũkanogio nĩ ithuĩ, twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũiguĩra tha tu mũtũũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgatũtiganĩrie. Ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ mũtũũra muoyo, na ithuĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũkanakinye handũ tuge Ngai, ndũgakanakinye handũ mũtũũra muoyo uge tu nĩwanogio nĩ ithuĩ tu Ngai. Twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai mahinda mothe. Venga,
mainda mothe Negwo Ngai Negwo mwathi Ati ndakunengera Gatũrũme tu Negwo Ngai Tumwĩra wĩ Ngai rĩngĩ Wĩ Ngai mainda mothe Ũguo nĩguo niĩ njũĩ Wĩitho wakwa Mũrungu Atĩ ndakunengera Nĩguo Ngai Nĩguo Ngai Tumwĩra wĩ Ngai Wĩ Ngai mũtũũra muoyo wĩ Ngai Wĩ Ngai Wĩ Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ũguo nĩguo niĩ njũĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Wĩ Ngai rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Nĩguo Ngai Wĩ Ngai Nĩguo Ngai Wĩ Ngai mahinda mothe Wĩ Ngai mahinda mothe Na ithuĩ tũkũnengera ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ĩrĩ ta igongona tu Ĩrĩ ta igongona tu We wĩ hau tu Thiĩ mbere ya Ngai tu Mwĩre tu wĩ Ngai mahinda mothe Mwĩre wĩ Ngai mahinda mothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ona gwĩ kũũru kana gwĩ kwega Mwĩre wĩ Ngai tu mahinda mothe Mwĩre tu wahotha ngoro yaku na kũrĩe Athamakĩre ngoro ĩyo Atuge ngoro ĩyo yaku Arĩithie ngoro ĩyo yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Wĩ Ngai Wĩ Ngai Koranĩria hamwe na ngoro ici mũtũũro muoyo ciragũthathaiya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngoro ici cietereire gũtugwo nĩwe mũtũũro muoyo ũkorwo cituge
ruci-ini rũrũ ũmũthĩ twagũthaitha tu Ngai twagũthaitha tu Ngai ruci-ini rwa ũmũthĩ ũkwaranĩrie na ngoro ici mũtũũro muoyo we worship you Jesus.
nĩngwetereire, ũka Baba nĩngwetereire, ũka Baba nĩngwetereire, Nĩwe tũtwetereire Ngai witũ. Nĩũnote kũina rwĩmbo rwa ũhotani.
tũngĩona nĩ wacererwo gũka tu nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩ ũhotaga kũrĩ ndungata ciaku tũciĩre tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ arĩa marona tarĩ Ngai nĩamatiganĩire Mwathani nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga nĩnjũĩ nĩ ũhotaga tũcokere rĩngĩ tu nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga nĩguo Ngai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩ ũhotaga we wetereire ũhonio rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga nĩguo Ngai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩguo Ngai nĩnjũĩ nĩ ũhotaga ona kũhonia no ahonie rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩ ũhotaga kũrĩ we ũkoragwo menetwo nĩ andũ anyu nĩ ũkanyũrũrio mũno nĩ ũkagerera maũndũ maritũ kũrĩ we ũrathumbũrwo nĩ marriage yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũka gũkwĩra tũka gũkinyia message ya Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩra tu kũrĩ kĩu we ũtũire ũhoyagĩra hitho-inĩ tũka gũtuĩka tu message yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ nĩ gũtũmwo tũkinyie message kũrĩ we kana ndũmĩrĩri rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩre tu nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga ũcio Ngai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe nĩguo wanakũrema nĩguo Ngai nĩnjũĩ nĩ ũhotaga tũmwĩre rĩngĩ tu nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩ ũhotaga ũhotaga Ngai rũciinĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga rũciinĩ rwa ũmũthĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩ ũhotaga rũciinĩ rwa ũmũthĩ ithe tiwe Ngai tu warĩ na Danieli thĩinĩ wa irima mũtũũro muoyo nĩnjũĩ nĩ ũhotaga ithe tiwe Ngai tu warĩ na Jona
thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ mũtũra muoyo. Nĩ njũĩ no ũhonie andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ no ũhe andũ aku wĩra mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ no ũhonie ngoro ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũĩ tu Ngai no wĩke maũndũ manene kũgerera andũ aya tu mũtũra muoyo. Nĩ tũĩ tu Ngai nĩ ũhotaga tu mũtũra muoyo. Ithe tiwe Ngai mũtũra muoyo warĩ na ndungata ciaku cia tene rĩrĩa manyũrũragio mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. No ũkĩmera tu Ngai nĩ ũhotaga. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ twamenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũhotaga Ngai. We nĩwe ũĩ ruo rwa ngoro citũ tu. Nĩ ũhotaga Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrathathaiya twĩ hamwe wĩ thĩinĩ wa television. Ndagũthaitha tu aranĩria na Ngai ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ahotaga. Mwĩre tu oya ithenya. Ora
mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Ũguo nĩguo tauga rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ rĩrĩa rĩothe wanoya ithenya rĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ngoro citũ cianakena ngoro citũ nĩ cikenaga ngoro citũ nĩ cicanjamũkaga ngagũtĩĩa na ngakwambararia rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa thayũ waku na riri waku na gĩkeno gĩaku igũrũ rĩmegiĩ mĩtũrĩre itũ tũgagũtĩĩa tũgakwambararia ona tũgakũnenehia mũno makĩria tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria rĩa gũthathaiya rĩrĩ tũraingĩra kũigua kiugo gĩaku twarana hamwe na ithuĩ kinyũkithania hamwe na ithuĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ithenya rĩaku rĩrĩa woe nĩ ũtũnyitĩire vyombo ici nĩ ũtũnyitĩire kila kĩndũ kĩrĩa tũrahũthĩra nĩguo kiugo gĩkĩ na kũgoca gũkũ na gũthathaiya ona tũnyitanĩre na arĩa me thĩinĩ wa mũciĩ tũhote kũnyitanĩra na arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtũmĩte maũndũ maya mothe makinyanĩre tũgagũtĩĩa tũgakwambararia tũgakũnenehia. Thengiũ nĩ ũndũ wa Apostle Ruben ũkoretwo hamwe na kuma rũciinĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa Evangelist George nĩ ũkoretwo nao kuma rũciinĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa Baba Brace nĩ ũkoretwo nao kuma rũciinĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa Davio na Peter ũkoretwo nao kuma rũciinĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa Naftali ona Pro nĩ ũkoretwo nao kuma rũciinĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa producer witũ Jimmy Kiongo ona Karis nĩ ũkoretwo hamwe nao kuma rũciinĩ. Arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa The Officials TV, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook ona thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkoretwo nao kuma rũciinĩ. Tũgagũthathaiya na tũgakwambararia. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku ona ũnene waku mũingĩ. Ngagũtĩĩa ngakwambararia ona ngakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Thiĩ na mbere kuoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thiĩ na mbere ũkĩoyaga kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩgĩaku, kĩrĩa gĩothe ũrakenio nĩkĩo thĩinĩ witũ. Thiĩ na mbere ũgĩkĩoyaga
hari urenda guikara theinie witu thi ugiikaraga kiri urenda gwika theinie witu thi ugikaga kiri giothe urenda kweheria theinie witu thi ugigithengagia kiri giothe urenda gukihukia theinie witu kihukie Ngai kiri giothe urenda gikure theinie witu wina hinya na wathanire kigikure tondu wina hinya wa gugikuria ngagutia na ngakwambararia mithingi yothe ya daimono iri urenda kumomora theinie witu mimomore nduri mugiriririe mithingi yothe ya hatira iri urenda gututigithukania nayo thi ukimithengagia muthamaki nduri mugiriririe ni mundu wothe mithingi yothe iri urenda gututigithukania nayo kuma riria twaciarirwo tutigithukanie nayo nduri mugiriririe muthamaki kiria giothe urenda gikore theinie witu kiugo giaku kira urenda gikore theinie witu giitiririe theinie witu reke gikure taru gutiro gyohana tawe uthingu urenda kuumeria theinie witu take your praise Lord utheru urenda wikare theinie witu uhande theinie witu uhoro wa muri urenda wikare theinie witu ikogwo Ngai nduri mugiriririe ngagutia na ngakwambararia ona ngakunenehia muno ruci-ini ruru umuthi ni twaina ni uhotaga Ngai we ni uhotaga maundu mothe wina hinya wa kuhukia wina hinya wa kwambararia tuhotanire mbara-ini ciothe tuhotanire akihukanio-ini giothe tuhotanire kumana na meciria moru tuhotanire kuma na thugundo njuru turi andu muthamaki mwene hinya wothe no twikore ni tumite wega-ini waku na njira ya kwaria tuhotanire kuhitukira kanua gaka Daudi agikuhoya gikwira ati ni kwenda ciugo cia kanua gakwa cikorwo cigitwarithio niwe cikorwo cikimenyererwo niwe nake thiini wa Kolosai agikuhoya ati ni kwenda uhoro waku wikarage wingihite thiini wakwa muthamaki mwene hinya wothe tuhotanire kuma kuri maundu mothe ma waganu tuhotanire kuma mirino itu gwika maundu ma waganu tuhotanire Ngai ni turenda guthiania nawe na uria werire aruto aku mundu wothe urenda guthiania nani no nginya erege you must deny yourself help us to deny ourselves help us to deny ourselves nigu tuhote gukurumirira muthamaki ni turenda gukuma thutha indi meririria ma mwiri magatucokia na thutha ni turenda gukuma thutha indi meririria ma maitho magatuma thutha ni turenda gukuma thutha indi mwigano wa mwiri ndungitureka ni turenda gukuma thutha no indi roho wa pride ndungitureka ni turenda guguthathaiya na manothi kuno roho ama indi roho wa pride uria thiini witu nduratureka muthamaki korwo amwe na ithuĩ tuteithie Jesu Kristo tuhotanire muthamaki mwene hinya wothe tuhotanire kuri uru wothe ituriutheria uru tuhotanire muthamaki akiri wahithire Loti hindi iria wathire kunina Sodom na Gomora akiri we wamuhotanire akiri wahotanire ndungata yaku hindi iria wabangire kunina akiri wahuthirire moko ma Nuhu gwaka thabina ukimuhotanira tuhotanire Ngai ni njui thiini wa thino ni mugwikitwo maundu ma magigi they have mocked you Lord ni njui thiini wa bururi uyu turi andu ni marugamite na makauga nduri kuo nduturaga na matietikitie kana ni utoire Ngai uri ugiteini giaku kione ni ukiigua no kimerorera thiini wa bururi uyu wa Kenya kwina ngi iria cirugamite na matiretigira ona aria me thiini wa Kigongona-ini ona aria moyaga moko magikwambararia me thiini wa ihiko-ini cia rume kwa arume kwina atumia me ihiko-ini cia atumia kwa atumia na ni uromona wigite-ini giaku kionene na ni urauga we wi Ngai na ndunyururagio no ni urona magikunyururia itu riu urenda kurekereria oria waguoreirie Johana ukimwira ati kwina mbakuri 7 cinyititwo na ni cihariirio cithie cikonuhe thi Ngai ukirekereria mbakuri ciako tuhotanire Ngai
tuthare Ngai wigitini giaku kionene ni unyururitio andu ni manangite makonuha indo cia kigongona andu ni mahuthirite kigongona na njira itagirire andu ni marutite miri yao makamihanda kwa ndaimuno Ngai turirikane ruci-ini ruru umuthi tuthare kuma uru-ini ucio ndugatunine ndugitikire tuninwo ni uru ucio Ngai tuteithie muthamaki mwene hinya wothe taru gutiro ngihana tawe tugaguteithia tugakwambararia muthamaki kwiria turaikarania nao ona buroti iria turaikara ciakitwo na maroho magongona matari mega nikio urarakara ukahundukira nyumba ukacimomora ciothe tondu niwe kiugo giku kiruga ati nyumba ciothe cia nduriri ni cikamemendwo na ihiga nikio uraeheria mihaka iria waigeire maria maria manene tondu ni wamaigeire mihaka no kimatha matikana hetuke nikio urathio keheria mihaka iyo maria macio manene makahura makatukora nikio urekereirie nyamu cikauma githaka-ini cigakora andu cikonwa Ngai we wi Ngai we nduthakaga tuturaga twaragia ati uri ithanduku riaku ria mathani ria unangire Ngai cia Dagoni thaici ni tureyonera thaici tutirakiona uria wikite bururi wa Brazil no gatigworio Ngai tuteithie muthamaki no twihithire rungu rwa ithagu riako haria uru tangitukora tuteithie tuthamakire ngoro citu na meciria maitu tondu gutiri ungihana tawe tunakuabudu asubuhi ya leo tunakusujudu asubuhi ya leo ugiuka kunuha thi tuhithe tu muthamaki tuthamakire tu Jesu ugiuka kuonia aria margeretie kurugamana nawe inya wa gicoka giaku ithuĩ nĩ tũkũĩ ithuĩ tũtingĩrũgamana na hinya wa gicoka giaku ithuĩ nĩ tũkũĩ nĩ watũraga thĩ kameria andũ ithuĩ tũtingĩthaka nawe ori urauga ati irimu nicio ciugaga gutiri Ngai ithuĩ tũtirĩ irimu nĩ tũkũĩ ariria ngoro citu na meciria maitu tuteithie nĩmĩ citu ici citu oria Daudi ahoire thĩinĩ wa Thaburi ĩmwe no gũtwahoya tuteithie tutikaikari indo-inĩ cia andũ arĩa aganu aria uthugundite kumanina na ithuĩ twĩ indo-inĩ icio tuteithie Ngai tuthare Ngai tumenye kuria tubatie guikara tugagutia ruci-ini ruru umuthi tukaguthathaia ruci-ini ruru umuthi taru gutiri ungihana tawe tunakuabudu mfalme Utheru Ngai we Utheru Ngai we
mutheru we mutheru turirikane tu tondu gutiri ungiuhana tawe ni ndagutia ndakwambararia ona ndagutugiria muno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge Amen. and amen. Wow, karibuni sana thiini wa Kigongona kia Uthingu na Utheru na uhoro wa ma thiini wa The Utheru's Church Githurai 44 nikuo tura kunyitira ugeni kana nikuo tura memerekeria uhoro wa kiugo kia Ngai otoria kiugo giake kiugaga iguru ni memerekagia uhoro wa utugi wake na tha ciake ona ithuĩ thiini wa The Utheru's Church 44 ni kumemerekia turamemerekia uhoro wa uthingu na utheru na uhoro ma thiini wa kiugo-ini kia Ngai kagoca Ngai na ngambararia Ngai ni ihinda riria twatongorio ni ndungata cia Ngai thiini wa guthathaia na thiini wa gutongoria na kuhoya Ngai wa muoyo marathime na meke maundu mega na muongerere hinya na muongerere haria maguta macio twarathimirwo haria twatahia hinya uria mundu atumwa naguo haria atahia wagĩa na hinya wa guthie na mbere oguo noguo tu na ithuĩ twamahoera Ngai amuongerere thiini wa ndigithu ciao Ngai athie ongagĩrĩra nĩguo cikorwo cia kũingĩha ndĩ thiini wa thamaki wa kerĩ 2 Kings chapter 4 niho tũrĩ thiini wa thamaki wa kerĩ inya 2 Kings chapter 4 from verse 1. 2 Kings chapter 4 from verse 1. Bwana atukuzwe. Niho twakinya ngwihoka ithuothe ni twakinya ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ngĩtũmũnika wa kũria handũ-inĩ hawa our mom Bishop Rachel ngakũnyita ũgeni rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ gũkora ndacemania na njĩra ndĩmũgeithie inyuothe nĩ mwageithĩka na kĩrĩa no ũtugi wa Ngai ira ndangĩrahotire gũka kana gũkorwo hamwe na ithuĩ arakoragwo agĩcokia acia mwana cukuru mũthenya wa ira koguo ira ndanahota gũkorwo hamwe na ithuĩ na aranjĩra kana aratũma apology ciake na ngeithi ciake ciamũkĩre iharia hothe mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhota gũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ hetwo mĩhang'o arahang'a kana marahang'a mena our bishop koguo nderwo mũthenya wa ũmũthĩ njoke nyitĩrĩre mwaro ndagiathĩka na tondũ twĩragwo kana Sunday igĩrĩ cihetũkĩte thiini wa The Utheru's 44 twĩrĩtwo kana tũgabundithio ũhoro wa altars kigongona kana altar between man a connection ya altar a connection between altar and man tukoretwo tukibundithio kana tukirutwo ũhoro wa kigongona na mundu angĩmenya nĩkĩ abatie gũkorwo akĩhanda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ agethaga muthenya wa ira nĩtũrakorirwo tukĩrora ũhoro wa Stefano akĩra andũ arĩa mamũhũraga na mahiga makĩmũraga akĩmerethera kana akĩmera kĩhumo kĩao akĩmera tondũ nĩ mũranjũraga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie kana nĩ ũndũ ũrĩa nũmĩtie wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo it's not too far away tondũ inyuĩ mũciarĩtwo rungu rwa wĩtĩkio ũcio nĩ gũkinya mũkinyĩte handũ mũkauga mũtiũĩ no nĩ mũĩ koguo mũndũ ndahũraga kĩndũ kĩrĩa atoĩ mũndũ ahũraga kĩndũ kĩrĩa oĩ na ũngĩkaigua mũndũ akiuga kana mũmena Kristo akiuga gũtirĩ Ngai ti kuga ndoĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ Ngai aciarĩtwo kĩhumo-inĩ gĩa kũmenya Ngai no nĩkĩ gĩrakinya handũ akauga gũtirĩ Ngai spirit ya bitterness and anger na spirit ya foolishness ũkĩgu tondũ nĩguo twerirwo
ati irimu nicio ciugaga gutiri Ngai. Bwana tukuzwe. Koguo mundu wothe oĩ nĩ kũrĩ Ngai, mundu ũcio ti kĩrimũ. Mundu arauga niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai, mundu ũcio ti kĩrimũ. No kĩrimũ nĩ mundu ũrĩkũ? Ona mũgĩ atĩa igũrũ rĩmuonaga mundu kĩrimũ tondũ nĩ arauga gũtirĩ Ngai. Koguo mundu amenya kũhanda kana kũruta igongona ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ithuothe nĩ twakuirwo meciria gwĩciria ate igongona kana magongona nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũka kũruta tithe yakwa, sacrifice yakwa, offering yakwa, seed yakwa, ati twĩciragia no ihinda rĩu rĩrĩa tũroka kũruta maũndũ macio. Tũkariganĩrwo nĩ tũrĩ magongona ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũrĩ magongona tũbatiĩ kũhanda maingĩ mũno. Na nĩguo ira tũronire kĩgongona tũkĩrĩa andũ arĩa mara ciana cia Israeli cingĩahandire na cirutwo bũrũri wa ũkombo, yarĩ tu kĩgongona kĩmwe tu gĩa kũhingũka maitho, understanding, perceive, makorwo na discerning spirit. No menya hiki ũndũ Ngai arehaga mbere yaku gĩkahanĩka, nĩguo ũkorwo na discerning spirit o discern kĩrĩa Ngai arenda gũgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩaga gũtaũkwo na ũngĩaga kũmenya, nini unafanyanga unapoteza. Tũrĩ ciana cia Israeli magĩte ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 40 because hawaja discern the spirit kana ũndũ ũrĩa wahanĩka. Maũndũ mamwe nĩ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩtũbatiĩ gũkorwo tũgĩciria mũno. Mũthenya tikana mũthenya wa Saturday, tikana kwari mũthenya wa Saturday, gwĩciria kwari mũthenya wa Saturday, I think so. Tũikarĩte harĩa nja na MJ. Ona ndakoretwo nĩ hĩndĩ ndakinya kĩtha-inĩ kĩa thaa 10 hau. Rĩu ndaikarĩte harĩa nja. Nĩ kwaria twaragia hau na MJ. Na ndakoretwo twaria na mami witũ na akĩnjĩra ũhoro ũrĩa kiugo kĩa Ngai kana ũrĩa mararutagwo, ũhoro wa mũndũ wa Ngai kwĩmenyerera ũrĩa arathi akĩheanaga mbeca ciake. Ate mũndũ wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo na limit. Mami akoretwo twarĩkania kwaria nake ngiuma nyũmba. Koguo akoretwo already ahe ũhoro wa mũndũ wa Ngai nĩ abatiĩ ti kũingĩra ngari-inĩ tondũ mũndũ nĩ waigua eyugithia ndirĩ na mbeca, wĩta mũndũ wa Ngai ũkarĩha tigiti. Ate mũndũ wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo na ũũgĩ wa igũrũ mũno tondũ ni mũndũ wa Ngai nĩ athamĩirio tũnua kanua nĩ ndaimono. Gũtirĩ handũ mũndũ wa Ngai atarategerwo. Gũtirĩ handũ, ti thoko-inĩ, ti kũtirio-inĩ, ti gũtirĩ handũ mũndũ wa Ngai atarategerwo. Angĩhũra mũhũri kwarĩrĩ yoka ndi kwari Sunday kana last week, gwĩciria kwari Thursday, either Thursday kana Wednesday hau. Ona ndiakoretwo twaria na mami mũno. Reverend okire au nĩ twarĩ na ũtungata gũkũ last week, agĩũka kĩnjĩra ta hoera mũndũ wa Ngai, niĩ nĩ ndurire mũno, nĩ nyimbire mũno nda. Ngĩmũria atĩrĩ, kariki ũrarĩire kana nĩkĩ ũrĩire ruci-ini? Anjĩra ira nĩ tũrathiĩte handũ hoteri-inĩ na ndĩraigua roho wa Ngai nĩ angiria kũrĩa irio icio. No tondũ nĩ tũrarĩ na ka DJ cafes na tũrarĩ na Bishop, ndĩrauga ndikũmagũithia, ndikwenda maiwe asa na ilikuwa ni treat. Walikuwa Johnny ni athiĩte koma treat. Agwa ndienda go put off mwana ũyũ. No niagere niĩri tu thĩinĩ wake ndakarie tu irio tu. No tũkĩmũthũkĩra mũno. Rĩu ona agĩtungata atungatire na thĩna tondũ ndani aibĩte mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mami aheaga ũhoro ũcio, ũndũ ũcio ũgĩũka thĩinĩ wakwa, ngĩambia gwĩciria na ngĩona mũndũ wa Ngai nĩ ategetwo na mĩena mĩingĩ mũno. Na twarĩkania na mami rĩu ndoka kanitha-inĩ, mũndũrũme from nowhere
agioka na mukinyukiri uria arakinyukia naguo ni ta wa mutumia, ona ti ta wa mutumia, ni mundurume mutumia. Agioka tukimurora onani je agioka tondu tuikarite ari anja hema-ini, agioka agikara hau agitwira bari zenyu, tukimura mzuri nataka munipe chakula. Ngimuria atiriri, kai kanitha kurugagwo irio? Akijira hasa ni ndenda mundeithie na irio. Mundu muhutu na mundu muguta no umenye. Ngimuria atiriri, kai kanitha kurugagwo irio? Ni takiri ndaigua kanitha kundu kurugagwo irio, andu mokaga kuria kuu. Njui kanitha ni nyumba ya ihoero. Ati asa ndenda gwika ki? Twaragia tuko tunaongea kwa Kiswahili, nataka chakula. Tuo muroro uguo Anjini agikuwete raji, anjia muroro uguo akijira sa ututingemue. Ngimwira ithu tutire na irio. Akije tukingurire iembe hari anja, ngimwira hasa ndire na mbeca cia gukugurira maembe kuria. Mbeca iria ndi nacio ndiamwirire ndire na mbeca, ndamwire mbeca iria ndi nacio ni ya matumizi yangu, lakini cia kunua maembe uko nje. Agikara giturura uguo, akiona gutire mundu ungi uramwariria. Vita wako agioka akijeterere, hata mimi najua kijana. Vita akijira terere, tigana uyu aturaga haha oka kuhoya irio, no ndimwiraga oke kiumia, no ndoka kiumia kimwira o sawa, tigana ake. Vita agithie, mundurume ucio ni okirire. Warora tondu ni ndarorire moko make, ni ndihuthire ya kurora moko ma mundu. Ndarora moko make na ni mundurume, ndwara cikinyite kuria na hospitali nikio wandora natha, ni ngucoka kurora nawe moko maku. Ndwara cikinyite kuria na ni mundurume na ni theru. Uria arakinyukia, uria arathie gitororogo nani je, ngiuga daimon uyu kwara kabisa. Na tiete gutire na irio kwina cio guko, tiete ndingiagurire iembe riu ningiagurire, no hakiri ciakwa ciaririkanire mugambo uria ukunjariirie. Mundu wa Ngai ni afatie kwirora muno, mundu wa Ngai ni afatie kwimenyerera muno. Thaici ti hĩndĩ ya mbeko nawe ukaruta. Thaici ti hĩndĩ atumia macegaraga na ciana, mundu agoka murango-ini waku na kana agakwira wei mama nisaidie, ugacoka nyumba kumuhe irio ciaku. Chunga, hoya kirira. Nikio ruci-ini o ruci-ini ni ufatie kwira Ngai, ndahoya uhe kirira. Gutikahanike kiundu uhukio kana unino, koguo umenyerere muno. No igua frasia witu matiga gukorage haria magakwira wei mama nipe hata kama ni sukari kuota. Na tondu we ni urona kana ng'ong'o ino ni turitha, tondu we ni urona kana ng'ong'o koguo ati tukuga kana karia gakwa, ugacoka na hau gwika ki no ndui warutira. Na niguo twerirwo ni our bishop, na ndire ndatauko undu ucio ni njui our bishop ni akandeithia gutaukwo. Niga tuikarite thi nigenda anjerethere, atwirire ati nguruwe ndetagirwo ki George mururu, niguo translator witu akisema nguruwe mululu. Kana mugate wa mwana ndwikagirio ki? Ndwikagirio ngui. Bwana tukuzwe. Mundu ni afatie kwimenyerera, ndugecirie ni kuonoria uronoria, no ni guita ureka ki uraita. Mundu wa Ngai ni hinda ria gwikara na uge. Thaici ti hinda riria uraigua ati ni wetirwo kiwira kidiru puruka ugauti mama na ni guharite ukaguthuka ugathie ugwetirwo kidiri kiu ugicoka ugacoka ukihuraga nugu na maiga. Nduracokire ukihuraga nugu na maiga buro wakwa. Bwana tukuzwe. Ni thaici ni ufatie kwimenyerera Elizabeth. Thaici ti kwirwo ni mundu ukaguteithie ukaguthuka. Hoya kirira, hoya kirira. He mutumia umwe wa kanitha guku
arutaga wira wa kuhura nguo. He tugikara thi tondu ona nini akihuragira ndimwiaga wira tukiaria nake akijira pastor he mutumia ndatura huragira nguo na mutumia ucio ari murwaru murimo wa cancer na nini ndatura huragira mutumia ucio nguo na kini ngina kumuthambia mari ndugu muno ni mutumia we ngoro njega hakuhura nguo ni ahura wega ndimwendete no ni ndimukumaga muno riu ndimwendeire wira wake ni ari wira muthaka muno na mundu angijira ni ndiretha mutumia ni connect kamwira muna ni renda kurirwo nguo thie agathie koguo tukiaria nake akijira tiriri mutumia ucio hakinyire handu akiira ngoro uyu wa kuhura nguo akiirio ngoro ni wira uria na agitiga na kira akitiga kuthi kumucoka kuthi kumuhurira nguo tondu akihura nguo ni ahuraga nguo ena akahoya karira akira Ngai honia mutumia uyu na mutumia akihona mutumia hona acoka wira-ini wake akiambia kuonia mutumia uyu matharao uyu wa kuhura nguo mutumia ucio akigua nio irio ngoro ni mutumia ucio agitiga na tondu ni moe ni mutumia ena thina na ki ndake wakajua ucio aguthi no ri coka ki haha no mutumia ucio kihoya Ngai muno akimwira Ngai ni ngwenda uike ki undurire njira tukimenyana giguka tukimenyana the officers na ngiambia kumuhe wira ona ni aheagwo ni ma ona kanitha-ini ndimwega mundu othe ungienda riu ni waigua George ni ahikanitie ngwiciragia wi batara ni Devi Bwana tukuzwe na ujohere tondu no mutumie guku Bwana tu digaite mutu kogo mutumia uria agicokererwo ni murimu uria wa cancer acokererwo ni murimu uria wa cancer akiambia gwetha mutumia uyu wa kuhura nguo acoke no mutumia uyu grace ni athirite gucoka kuria akimwira ndingihota uguo niguo mutumia ucio akwire uguo he andu amwe marehagwo moko-ini maitu baba Brace no urigo riu uyu mundu wa takatakai oka kujoera takatakai tungirana nake ki no ndui akioya takataka icio aragia ki mundu ucio kieti kucuka guthambia hau faranda-ini yaku uguo ndui mundu ucio ni kigongona kiriku ki thiini wake na nikio turaria between turaria horo wa kigongona na mundu oni ufatie kwimenyerera muno na andu aingi turuzite so important people because ya roho ya kiburi ya kutojijua na kujitambua. Bwana tukuzwe. Koguo menyerera wi hauri no rigo uyu tuteithanagia nake ki ndui nikia hoyaga hindiria rahura tukuo tu hindiria mwiri tucio raruga hindiria mwiri tucereka ndui nikia hoyaga tukurumaga kauga tiri Ngai ririkana mutumia ucio muhebesha nindu wakafura uthi uramureheire agaruga mwiritu ukiuma ruci-ini mwiritu akaruga makauga Ngai ririkana mwiritu ucio. Bwana tukuzwe. Nidirutete maundu maingi na ndugu ya richo wakwa na ya ametaga mama bishop na baba bishop nidifundithĩtie na ndugu iyo yao tondu ni ndugu itangĩhota kũmĩtarĩria tondu ona okira ruci-ini agicokia ngatho no nginya mahoere hwa-ini tukiria agithi cukuru ngimuhira ni guthie rathi cukuru no iguaga kinjira na ujesema mpaka mama bishop na baba bishop yani mwana ucio ni arakuririkania tondu he kaundu hena igongona
nake akahanda igongona harĩo. Nĩkĩ ũhandaga hĩndĩ ĩrĩa wacemania na andũ? Tondũ igongona rĩrĩa ũhandaga thĩinĩ wa andũ nĩrĩo rĩcokaga ũkahandĩrwo nĩ andũ. Na nĩkĩo tũrenda tũrore thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 4:1. Kĩgongona kĩrĩa ũhandaga, tiga kuga kĩgongona kĩrĩa ũhandagĩra andũ, ũkũ wĩra waku no gũtarũka kanua mũtũrĩku kaka gũtirĩ kiugo ũtangĩra mũndũ. Menyerera. Bwana tukuzwe. Menyerera kanua gako. Menyerera kanua gako. Nĩkĩ ũthiĩ gũkĩhandaga. He mũtumia nĩgũtũingĩre maandĩko-inĩ. Mũtumia twaragia nake haha kanitha-inĩ last year. Gwĩciria ũkorwo ti mweri wa 10 mweri wa 9. Twari haha na twari gwĩciria atumia 3. Ngĩmũra atĩrĩrĩ, na Ngai nĩanjoketie, Ngai nĩacokete kũnjokia ũhoro waku na thutha mũno, na nĩndĩrambirie kũkuma thutha kuma harĩa twambanĩirie, harĩa kĩhinga kĩahĩrĩire, harĩa tũkoretwo tũkĩũkania nawe. Ndiũĩ nĩkĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩũbatiĩ kũhoya mũno ndĩgakorwo nĩ umĩte wega-inĩ wa Ngai kana njĩra-inĩ cia Ngai. Ndũgakorwo ndũrĩ wega-inĩ wa Ngai ũtahĩkwo. Bwana tukuzwe. Wathamaki wa kerĩ, ndona mathaa maitũ nĩmathiĩte mũno. Na rĩrĩ, mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a nabii nĩakaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa tũrĩ twĩrĩ agatũtue ngombo. Number 2. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũkĩenda gwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ ona ke nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtaranĩtie nao. Na ngwenda ũnyite kĩndũ kĩu, mũtaranĩtie nao. O ndigithũ theri ĩtarĩ kĩndũ ũhoe nyingĩ mũno. Na thutha woguo ũtũnye nyũmba wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku ũkĩmaitĩrĩire ndigithũ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Number 5. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agĩcitĩrĩria maguta. Tũkinyie hau kwanza. Ũyũ nĩ mũtumia warĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũnabii wa ariũ a nabii. Koguo arĩ ũmwe wa arĩa matungataga hamwe na Elisha. Mũtumia ũyũ agĩkora ndungata yake ĩgwĩtwo Elisha, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ akĩra Elisha atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩretigĩrĩte Jehova na
ni hokete na ni hokete muranduri urari na thiri nake. Ati no iguria mutumia arera Elisha ati muthuri ucio wakwa tando arari murio arari umwe wa ndungata ciaku na niui ni aretigirite Jehova. Koguo mutumia uyu ni ararutira muthuri wake wira ati we ni uwe muthuri wakwa ni aretigirite Jehova. Koguo niguo mutumia uyu kana muthuri uyu athi oe thiri he ndungata eno he maundu augite ndingika kaba ngoro ndina thiri no ndigike maundu mahura thoni. Kaba ngoro ndina thiri wa George egombera ngiri kaba George anandurage ngiri gukira njohe ndugu na George ahe ngiri iyo. Kuna tofauti mbili, gukoro ndina ndugu na George akaheaga ngiri na gutwika George ni kugombera aragombera ngiri. Koguo muthuri uyu he maundu niguo mutumia ukiamurutire wira ati na niui no umenye mutumia gukurutira wira George he ni kiama we na aftali tori uria no kana ndemucuke namenya na streak turare mucemanio handu na ndironi uria murekire atumia anyu murenda ndemucuke. Mojikare wega ni ngumwira maundu maria murekirwo ani ndawambie vile mlifanywa na wazee wenyu. Ni makenirie ngoro yakwa muno. Gina baba Bresi ndamuonire. Bwana atukuzwe. Hau no homenyaga maundu ria maikare. Akirutira muthuri wake wira ni etigirite Jehova. Koguo he maundu muthuri uyu arugamite standard, boundaries, limit ari nacio. He maundu arugamitie amaigitie uguo. Koguo mundu no arige gukurutira wira thaici no hitho-ini ni arathi hindirio wi hitho-ini ni arathi gukurutira wira. Tuko mutumia uyu nda aturagira muthuri wake kanitha gita tu ngongo kamera ukiro wira no du gotire kindu kiki wiciragia baba Bresi no mete kuku no wahera mutumia ucio ni akurutagira wira akoga muthuri wakwa ni etigirite Jehova, muthuri wakwa ni ekite. Koguo muthuri uyu he kigongona atigite ahanda gia gwitigira Jehova. Na nikyo mutumia uyu aroka gukirira na ciana ciake. Ririkana turari uhoro wa altar and man, kigongona na mundu. Muthuri uyu agitiga ahanda kigongona gia gwitigira Jehova. Na nikyo uraigwa Elisha tu kuigwa na niui ni etigirite Jehova. Mutumia ucio kathi na mbere kwira Elisha atiriri na ni hokete mundu ucio ari na ni tuete thire muthuri ni awete thiro harie. Na riu mundu ucio ni okite kuoya twana twakwa twiri atutahe athie atutue ngombo. Elisha aracokirie mutumia ucio akamwira ati number 2 na Elisha agikimuria atiri ukienda gwike atia tajira niki wina kio gwaku nyumba. Nake akiuga atiri nie ndungata yaku ya mundu wanja ndiri na kindu ona ki nyumba tigo o ndigithu ya maguta. Unaiguria Elisha muria urenda gwike atia umenye na favor mutumio ena favor eno enayo ngine ya kwaraniria na Elisha ni tondu wa muthuri wake. Ona kiiba kigongona ni kiraria kigongona kiria rathiaga nayo the altar
iri ari nayo na nikio tukiruga mwoko tugire we want to be a moving altar. We want to be an altar gukoro kigongona. Mundu uyu ni arathiania na kigongona ati ona ekeiba kuko na favor inaongea ya madhabahu ili aliacha kama amepanda. Bwana tukuzwe. Na nikio urakora keiba ciba nyingi cikarwirirwo ni magongona maria mundu ucio atigire ahanda. Ukaigwa kwena kurururu ate ngari ni arega guthi akire magongona ate no muthire na rivers ni ataita ngigithima thiko macio kire washuka na kuinuka na manikaga ku wito George ndathi yako mona muthenya ndathire umweruti center etagwo hama Uthingu umwe wa ciana ciake agikua akihuruka na ndatigite augara aratigira ciana ciake akwiriire nyumba riu akiambia makiambia kumuhura ngina auge atigira ciana ciake tukigwa tukiriithia we tando twakiriithagia hau sakatini hau njohi-ini ya caceire nikio ndimwiraga maundu macio no Ngai ni mwega sakati-ini yo tando ni hari na nyeki nduru hau niho tu twathia kureithia tukiigwa ati kwa mama nani kuna mtu unani usichana wake amekufa na hajasema ameachia nani watoto sasa anachapo aonge tokiuga tokiwe kifokoi tuthi tumuhure akiarie na ihe togethi kuo twa na wera twathambirio ni mami tutiaingirire gwake twathembeirio hau nja wa geti tando mami ni aiguire ati moniko waku mekuria niki mareka marahura mundu arie. Bwana tukuzwe na ndaririe ni magongona maria mundu atire ahanda ukaigua ati mutumia ni erekire mutumia arekire mutumia ukuru ni uratigire kigongona kiega hana wa Panueli muthuri wake ni ahandite kigongona kiega nikio mutumia ucio arathi kurira nyumba-ini ya Jehova ukuaga umuthi wahinga maitho guo mutumia waku egeke agacemanio akaira ndugu agoka kamwira ngoro yakwa nikenaga oiri mukimwombereza hau agathi agithia ukaigwa haya muthuri uyu mutumia uyu ni ahona na ihenya muthuri wake arakuire juzi ona mieri 3 ndithirite na ni agi na he mutumia ni na miaka na miaka tondu wake hikigongona kiria muthuri wake atigite ahanda kwi andu matiganaga mugatigana thaa 6 na ndagika 15 ikiwa ikinye thaa 6 na 20 ena mundu na kauga ni kurudi soko ni kigongona kiria muthuri ucio aratigire arahandite thiini wa mutumia ucio na nikio twiragwo umuthi George wakothie nyumba ukore irio cinduru cumbi ndukorie ikigongona utigire wahanda ruci-ini nduthiga guthithia kagoti kau wikirite ati guku ni nguraga mundu ati tarameku guku ndauga ni guku kuamo ururirie irio cumbi niki ikigongona utigire wahanda kiroko tondu ngitigire kigongona kiega ona mangikuiguire ngeti-ini makugire umakurehe. Bwana atukuzwe muke utirito wega tondu hikigongona utigire kiega na futeri uratheka niki tondu ugiragwo ngina guku inywe mugiragwo guku ni guikara atumia mugira guku ni guikara maikara guku ngithekaga ndona tu atumia mambia guku omwe komwe magirwo omwe komwe kwambia na Jimmy Kiongo akagirwo kushi akagirwo na futeri akagirwo George na thiku ici ni acokete kwi gwicire ni murarema muno guikara thi na atumia manjire
ngwiciria ni murarema muno mukagirwo muno ni Naftali ni ragirwo muno ngwiciria maundu ti mega Naftali amen ndrakuna na njuire yo aya Bwana atukuzwe. Number 4, number 3, Elisha gicoka kimwira atiri thie na kuu micii ukahoe ndigitho cia andu othe aria mutaranitie nao. Kindu kia mbere erwo atia ati thie ucoke na mucii uhoe ndigitho cia andu aria mutaranitie nao. Kogo ti ndurire ni andu a the same spirit. Tando maguta maya ti maguta ma kawaida. Kogo ni marenda ndigitho iria cia roho mwe. Na nikio ngwiraga hekia ma ongeringirwo kana he undu ngirwo ni ndungata ya Ngai kuma kutoka pa kwa madhabahu ngwire Elizabeth thie wambie wira. Ndakwirira Kigongona-ini na toko ndakwira nigukuongerera ngirike thie wambie wira Elizabeth na ngunengere ngirike ni tondu wira ucio ni ukuhuka kana ni ukura oko ni uguthi gwetha andu ndigitho ciria mutaranitie nacio. Kindu kia mbere nguthi oko ndenda kwambia wira wa kuoya thukuma kana nguo ndathi kucioya ha. Tondu umenye wathi waikia guoko ndigitho-ini njuru kana ina indo mbuthu ukiruta nomia herwe buru inagwa atiriri ihinda riri tiri ria kweragwo wi thayo amunota mundu tenyerete kiurira thu atonya nyumba tene na yo akareo ni nduira uyu ugathi kurikia wiciritie ndigitho ino ni njega ukaruta ki nduira. Waruta nduira no irike igakuria. Tondu wathi gutahia ndigitho-ini iria mutataranĩtie nacio. Menyerera. Na nikio ndakwira na nikio tuna niongoze safarini. Agutongorie hari uguthi kurikia ume na kindu kiria kiagirire. Maundu maingi marahuka maito ni undu wake juu ya kuchanganya. Eriro ni ndungata ya Ngai ndigitho cia andu aria mutaranĩtie nao. Koguo no ndure kundu na njage guteithika tondu ndi kundu kuria tutataranĩtie nao. No uture na mundu na wage guteithika uture we stagnant forever. Tondu mundu ucio you are not sharing the same thing. Na nikio thaici Ngai arauga atia 1 + 1 for him it's 1. Ate muthuri mwanake na muiretu magatuika kindu kiu. Koguo Ngai ndaroraga kindu kingi aroraga. Na ndio nasemanga where there is unity I command my blessing. Where there is unity. Rukidu kia mbere it's unity. Tarora kukona hiyo unity munashikiriana ona kabunine kuna hiyo unity. No uture ndigitho-ini kundu wandikitwo wira no mutitaranĩtie nacio. Gutiri hingo ndigitho icio cigakurehera maguta ma kuriha thirĩ. Gutiri hingo ndigitho iyo ikaruta umithio ya gukweherio kombo-ini. Tondu uyu ekirirwo maguta ndigitho-ini cia andu aria mataranĩtie nao ni ciamureheire thirĩ, ni ciamurutire ukombo-ini
wathire ni cia murutire kundu kuria ciana ciake ciari citahwo. No wakora maundu mari ureka kana undu uri ureka ni gugucokia uragucokia thina-ini. Ni mutaranitie nacio. Na he mundu mungenyitana nake uguo ungiyohithania nake uguthuke ta mugui. He mundu irigithania nake uguthuke andu marigwo gwathi atia. He mundu unginyita muthenya wa muthenya wake wa Tuesday twimuitura ria Naikuru tucoketie Benson wa Reverend Shukuru twari na Apostle Ruben. Twacoketie Benson Shukuru tukimutwara na tukirikia tukiguthuka kwa Pastor Dan tondu ni hakuhi. Tukicemania Pastor Dan tukiaraniria tukiguthuka. Riu haria twari kana haria twarangite njendete kwaria cia Pastor Dan. Pastor Dan akiuga atiriri ati Ngai ndakuhoya haha turi ukareka muthenya umwe ona ni ngarugamia ngari teno thaicio yakwa twathiete kururia na ngari ya Bishop Recho. Twathiete kwiganithia nayo twamutigire na plum box ithe tukiumiria neyo ndungu. Ngimwira atiriri tondu kwari kahwa-ini na ni kwauraga. Ngimwira atiriri Pastor Dan he undu umwe nie ngoragwo njitikitie thiini wakwa na niguo hindirie guothe thiaga gukua ngoro ni njira ngoro yakwa ndugakue ngoro tondu wira wakwa ndukoragwo haraihu. Wira wakwa ukoragwo thiaga gukua ngoro ngaririkana ngarora ingithi kuga kairi wi ingo ukanjikira ngatumia kanua ihenya ndarora Reverend na ndarora Bishop ngatumia ngauga Ngai ni njui ihinda-ini riaku yugwika. Ngira Pastor Dan atiri magitheka muno na Apostle Ruben. Ngimira atiriri nona ene ngari eno he ingo mendire kunjuraga ni undu wa iria ria mbagi na matikapu oi matigako ni mathikiriria George Futo wira. He ingo mendire kunjuraga ni undu wa iria ria mbagiti ene ngari iriku iyo magitheka makijuria ati ngimira he ingo ndio twamuta Pastor John ndio Pastor John na Pastor Rachel tuoyaga iria riake ria riri riendagio na Rita nilio twamenyerete gwika ki kuoya tondu tuoyaga tondu ni rendio raithi na ni ringi Rita imwe sasa hiyo Rita moja ngithani ilikuwa 40 ama 45 ndio riu twamenyete kuoya ki nie ngirorera ngiona tiriri ndrona anduria maroya maria bagiti kairia ririria supermarket ria bagiti ricamaga atia na ndina 50 haha iria ndatumwo nayo iria ngigira supermarket ngithigioka ki iria ria bagiti we ndaria kuragwo ni Pastor John na ndo iria riu ria bagiti magijuria riu riri niri kuigana ruma tetega tondu ritikuiga niri nini riri si kuigana kwani rujanu no handari yakwe gugu ru ndairire Pastor John nuna Pastor mari hakwe kunjuraga ni undu iria ria mbagi no muthinyo wo muthi maroya macio ma mbagiti. Ngimwira itikia Ngai no tige kuhe ngoro thina hinda ria kinya ni agutuma maundu mothe magire ni undu wa kwiyohithania na ndigitho iria mutaranitio nayo ndigitho na wamikira maguta ndirathira na kiria ki uraruta ndigitho-ini ni kira ukumira ndikani muranyita
kiri uraruta ni kiragukumira mirimu na cianangi na memenyi tadu he kindu kigongona kiri uhandite ni kiri mutaranitie nakio ku tiga guka kanitha tadu ni kuroko tiga koroka tadu ni kuraroko tiga kumathia Ngai tadu mutumia aku ni aramathia Ngai tiga kumathia Ngai tadu muthuri waku ni aramathia Ngai ta wihandire kigongona kiria owe kigongona giki ni ndigitho yakwa ni tutaranetie na kigongona giki na nikiurona nitagwikira guga atia na nijiguagira mundu tha hindi iria we kigongona-ini uratungata kigongona-ini kiu na you are speaking ill about that altar instead of fighting for it to stand you are started fighting against it to fail nijiguagira mundu tha muno ni mai mari uranywa ugacoka ukamekira poison no gukua ye wa mbere ni mai mari megira thini na ni uramanywa no gekira poison ugu niguo twikaga hindi iria woka kigongona-ini na uturaga waragia uru igiri kigongona giki riu ugakora baba Brace ni manyitana na George mugo guku we wona kuhana atia yona ndi guku ni undu wa wira ni mai maria muranywa murekira poison heigo mukaruta kindu kiga kuma ndigitho-ini ino tando mutitaranetie nayo you are not yani mutiranyitithanio ni roho mwe uri urauma kigongona-ini giki na niguo hingo last year 44 ndamwirire ni tufatie spirit iria ithini wa archbishop na bishop Rachel iyo iramahe speed ya growth na ithu ni tufatie tungikara wega nao roho cio ni tufatie wingire thini witu tukoro turanywira roho mwe uri uruma thini wai na ithu hau niho tugukorwo na speed ya growth thini witu no tore kigongona-ini andu angi marathimo kana andu ananja marathimo gugukira we uturaga guku ni undu wake tando ndigitho ino iri ukaga gwikia kana gwikuonoria maguta maku kana mari ndigitho ino yukaga gutahia maguta niguo utware ndigitho-ini yaku mutitaranetie nayo mutire in the same spirit na ndigitho ino no utore YouTube-ini no mutitaranetie na kigongona giki you speaking ill about this altar tando kigongona kiri uhandite thini waku mutitaranetie nakio kogo ukimimina mafuta alafu uende kuyauza haya kusaidi ndiragukumira cianangi ugutura ugaga ndutaga tithe ndutaga sacrifice ndutaga offering na nditeithikaga shida si ni wewe Bwana atukuzwe shida ni wewe na niguo nderire mutungatiri umwe twaragia nake ni murata wakwa muno ni njukigi nake muno twaranagia nake hau ngimwira atiriri o athe ufithas ngimwira atiriri akinjogotha kinjira atiriri ya mani ni ufatie kuthondekera uria tugwika handu hana na hana ngimwira atiriri ti uhoro wa kuga reverend ni sister yakwa bishop ni brother in law yakwa ru ni majikagirira muno gukira andu ari yake asha ngimwira atiriri ni kwihotha na mushokiri ngimwira ni kwihotha ungihotha wega nawe ni ukwamukirwo wega na hindiria na ukabatara andu ni makehotha wega hari we ngimwira atiriri ngimwira ningitwo muthenya wa umuthi nyuma ndokere nguo kuhura nguo ana ni ngucigite ngucibangite hau ndahariria mwana auma thi nyuma nyingire karaini hure nguo reverend akindumira message ajira ndiriho ndiraguthuka hana na hana niwe wikwo
ndatiga nguo ciakwa hau, ndacikunikiria wega, ndacithondeka wega, ndethamba ndauma. Ti ati ndiuma na wira wa gwika nyuma naguo, but ni ndehotha. Hindi iria ngamubatara hindi iria ngakaya ni akanyamukiria. Ndikane watauko wini utigaga maundu maigana maku ugathihe Ngai. Ni maigana utigaga maku ugatenyera mari Ngai. Tondu oko ni utigaga maku ukanyitirira ma Ngai, hindi iria ukamukaira ni agagwitika. No urenda atige make oke thiini wa ma, na we ndutigaga maku oke maku uthie make. Try to be in one spirit. Maandiko makauga atiriri, koguo wimenyerere uture ugietha ndigitho iria cia andu aria muturanitie nao. O ndigitho theri itari kindu uhoe nyingi muno. No iguri ero ndigitho ki? Ndigitho theri itari kindu na uhoe nyingi muno. Koguo instruction, follow instruction. Aingi ni tuhoyaga, ni tuingiraga rungu rwa mahoya na tukahoya. Nimeingia fasting, nimetoka fasting, Ngai Mungu ameninenia, but we don't follow instruction. Ero atia ndigitho theri no ukoro weru atiriri thie unegere ciothe unegere puro na ukambia ngugayania puro na Naftali na George na ukambia. Follow the instruction. Ono wathi wakora mundu akwira atiriri ndinayo hai no ina tumai tunini ni ugukua, njirirwo theri itari na kindu. Ndikamirute gwake ina kindu, ndimirute theri. Na nikio ingitwirago uko utari na kindu kingi wikuire, ivyo jinsi ulivyo oguo tari. Ningethi kanitha no ndiuma na muhothi akuimire ni undu wake kuheire. Ndigitho theri aca ningieka no ndiuma na kina oguo. Ningia guteithia no aria tha ici tutari na arata ari akwa, tungiuma na arata ari akwa ni ungiamaka akwendaga we utheri we, you alone do it. Ate ndigitho theri itari na kindu nyacokererwo uhoe nyingi muno. Bwana tukuzwe. Haya tuingire number 4. Na thutha woguo utonye nyumba wihingire thiini mwina ario aku ukimaitiririe ndigitho-ini icio ciothe o iria yaiyura ukamiheta. Ero atia na thutha ucio utonye nyumba wihingire thiini mwina na ario aku ukimaitiririe ndigitho-ini icio ciothe nere yaihura ukamiheta. Anapatiwa instruction mzuri sana. Haya akairona tugathi number 5. Tondu ucio agikiuma hariwe akihingira nyumba mena ario ake nao makimutwaragira ndigitho agicitiriria maguta. Number 6. Na gugikinya atiri
ate ndigitho icio ciaiyũra akĩra mũrũwe atĩrĩ ndehera ndigitho ingĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ hatirĩ ndigitho ingĩ, namo maguta magĩtiga kura. Naiguo nĩ kura mauraga, maguta nĩ kura atĩ hĩndĩ ĩrĩa erirwo amwĩrire ndehera ndigitho ingĩ kĩro gũtirĩ, noho matinĩkire pap. Tondũ nĩaraumĩrĩra raise faith, wĩtĩkio wake. Kigongona kĩrĩa mũtumia ũyũ ahandire nĩ kigongona gĩa gwĩtĩkia ndungata ya Ngai. Ndanahanda kigongona kĩngĩ, ndanahanda mbeca. He handũ tũigua akĩhe Elisha mbeca. Ndanahanda kigongona kĩa sacrifice offering offering ĩrĩa a offer nĩ ya faith, wĩtĩkia ndungata ya Ngai. Nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ arĩa othe mena mĩrimũ nĩ moke. Wonaga andũ maikarĩte thĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũmwe okĩra nĩguo gĩtutu kĩa andũ kiuma na thu. Gũka nĩ mũgũka, no Ngai akũrora no wĩtĩkĩrie ndungata ĩrĩa ya mbere akarekereria ũhonio. No wĩiguire mũgambo na ũtĩa wa mbere akarekereria ũhonio. Nĩgana mena mathire gũkũ nĩ moke ha mbere tũmahoere. Ũcio wa mbere kwarahũka na gũtenyera wĩtĩkio nĩ ũndũ tondũ nĩetĩkia ndungata ya Ngai. Ageka kĩ? Agĩkĩrwo ũndũ ũcio, akahanda kigongona altar ya faith towards the man of God. Nĩgana matarĩ na mawĩra ũkai arĩa mbere gũkĩra na gũka ihenya nĩ mũgambo matĩa, na Ngai kĩu nĩkĩo akũrora. Akarora ĩka. Na nĩguo ngwĩraga ndũkana complain wakora kwĩ andũ matekaga maũndũ marĩa we wĩkaga. We ũngĩhotithio uge ti wega kanitha wĩikarage ũguo, nĩ batiĩ tũgeka nona. No kwĩ andũ ũngĩmera mambi inegene aca karĩ ithuĩ kangĩ kaĩ kũhana kaĩ gũthiaga kaĩ gũtarie. Wathi kũigĩrĩra andũ mũrigo na matiwĩtĩkĩtie, we nĩwe wĩtĩkĩtie. Na through gwĩtĩkia kũu gwako nĩho Ngai agũkũmagĩra, nĩyo njĩra hũthagĩra. Tũraugire atĩrĩrĩ, what is an altar? Nĩ handũ harĩa pametengwa, is a place where I have been raised. Pameinuliwa, pametengwa, mali mtu anapeleka sadaka zake za maombezi, za shukurani, za uimbaji, za matoleo yake. Hari uguthondeka gutiri mundu ri wathondekera Ngai kigongona Ngai akaremwo gukigerera. Mutumia ni athondekera Ngai kigongona kia gwitikia ndungata ya Ngai na kumutea, nake Ngai ni agereraho, ni akomirwo mathire. Tukorwo tukirikireria namba 7 agithie akihe mundu ucio wa Ngai uhoro ucio, nake akimwira atiri ithe githie ukendie maguta macio urihe thire waku we nawe mwena ariũ aku muturio ni maria megutigara. No iguria ero tado aheto information nginaha wihorie maguta no ndere turia gwika na maguta mariko we waihoria maguta ugaga atire bata njokereke pastor bishop demurie jeke na muke fatie gwika ki agikora maguta akimwira akikora mwene maguta akimwira tiriri rure ndate jeke ate na maguta macio akirwo thiumendie urihe thiri maria magutigara
witurire wena ciana ciako. Ake maguta nimo kiria Elisha nikiongerera, yani niamuhukiria thina, gutiri hingo ugutura na thina. No ithuĩ tukaga ndirari na thina ugateithio, ndunacoka kuria tena Elisha waku batie gwika atia namo. Nijui ndirari na thina wa thiri, njike atia namo. No menye ti we ti thiri, ti thogora urihirire, ni favor. Thiumendie na macio make mwiturire we na ciana ciako. Ati uturio ni maria magutigara. Ku miaka yothe iria mutumia uyu aguturio niki? Miaka iria ciana ciake. So kigongona kiria mutumia uyu atigira ruciaro rwake ni kigongona kinene muno. Umenye ciana ici ciake igiri ni cigwika ki? Ni cikuhikania, na ciahikania ni ciguciara. Ciana icio ciguturio niki? Maguta maya ma cucu wao. Tucucu tutu ni tugukinya andu tunene, tuhikanie kana tuhike, nduguciara tucukuru. Tucukuru tutu tuguturio niki? Maguta maya. Tucukuru tutu ni tugacoka tuhikanie, tuciare ngina ruciaro rwa kana. Maguturio ni maguta maya. Nawe rucini ruru omothe, mutumia ni ehandira kigongona wake mucie, kiria gigutura kiaragia, kiria giguturia ruciaro rwake. Na nikio rigwa Timotheo akirwo ni Paulo, witikio uria winaguo wumire kwe mamu wanyu, na ke mamu wanyu aurutite kwe cucu wanyu. Ku cucu ni ariheire witikio uyu thogora. Ko he maundu mamwe mithini wako, he maundu mamwe makuhanikagira, tiwe umariheire thogora ni cucu wanyu kana ni mamu wanyu. Na we hanga kinya handu keuria ciana ciaku cireheire thogora uriku? Nini hianaga cia mami witu guthi kanitha kuroko rucini kanithai umuthi uyu nini ndukagira ciana ciakwa? Ni njaragisha mami witu kurugira ndungata cia Ngai, ni umuthi uyu ndugeire igana ni undu wa richo wakwa rucio. Ni njaragisha mami witu kwambata kirima-ini makehinga kuria na kunyua, ni handiire richo wakwa ki? Handiire mwana wakwa ki? Ni njaragia cia mami witu, mami witu agika, mami witu agiraga nduma, ni ngireire aigana, ni thogorete. Kwi andu marenda kuria na kunyua undu-ini matathogoreire, itakuchoma. You want a steak kwa destiny ambayo ukushughulika nayo, haukuishikilia, itakuchoma, itakuharibikia juu haujagaramika. Mwathani agocwo, garimika. Wanafuta tiga kuga muthuri wakwa ni arokaga, weroka haku, tiga kuga nika winiki uhandite iguru ria ciana ciako. Ukiina rwimbo ugithi gwathamia kanua ga thina, weurie, nini have I participated kurehe thina uyu, kana ni kuhukia huketie thina? Wengi tumechangia kuleta mashida.
mundu na kigongona matire matigana. Na nikyo ndakwire warega kuhoya kigongona kiria, wahanda kigongona gia kuhoya ugutuika muhoi, wahanda kigongona gia kwaga kuhoya ukutura na kigongona kiu. Yani ni kama warega kuria utakanja, ukikula umemaliza njaa. Mambo ni mawili, either kigongona wihandire kigongona kiega kana kioru. No mundu ndaikaraga tari na kigongona. Na nikyo hindi ukuhanda kigongona ya kibuthi andu ni makweheragira. No ukihanda kigongona ya humility, humbleness, kila mundu niendaga ku associate nawe. Ukihanda kigongona kia peacefulness, gutiri mundu utendaga guikara nawe. Lakini ukipanda madhabahu ya peacefulness, wewe mundu, wewe ni mtu wa violence, gutiri hii kuri wathondeka madhabahu ya amani. Na ni ugukora muthuri na mutumia maikarete uguo. Tano muthuri ni athondekire kigongona kiuru, inamuharibikia na mi nyumba imwe. He kaundu ndirathomire ira na karangenia, na ndirera Ngai andeithie ati I can no ngoro hakuhi na maguta and still nikuwe so far away from that anointing. Atia George no aguhererie through kunyitana moko, tano turakiona na o muthenya akauga moni pastor Monica tuonana go twaranagirio na nima ni uhoro wa ma, but no akoro haraihu na anointing yako. Physically no tokoro we are so closed, but spiritually so far away. Na hau niho hakinyaga mundu akaria maitika. Na ni wati muno ukiria maitika. Maitika umenye, maitika ni ma season. Ndugetikire ati we ni muhuda waku uturaga na irio. Horthire for example George, mo evangelist George, muhuda wake wina irio, mutumia wake agiaga gwitaukwo onake ahande, George akihanda. Mutumia wake no makoro me hakuhe tondu maikaraga nyumba imwe, makomaga uriri umwe, ona ni ahuraga nguiri cia George, no akoro haraihu muno na maguta ma George, agutura ria maitika ona mutumia wa George. George muhuda wake wi George ni arari, tondu mundu ni aroka ate for example gokagira George ni undathimire ruci-ini ngamumudia ngiri, George ya ke karato. Yeni ugakora muthuri ni arathimagwo muno gukira mutumia, kana mutumia karathimwo muno gukira muthuri. Hapo ndo unagunduanga ndiraria maitika. Ndikani mwata uko. Hapo ndo unagunduanga ndiraria maitika. Yani wathi kwanyu watu wanatambua mzee yako kukushinda. Na ni kwanyu wathi kwao wanamtambua hawakutambui. Kwanza he mundu wajerire ati ungikathie kwa ini rose ukore makuhe matumbo uthi uruge. Ukamenye na gathi wanaftari ni atheka gwiciria ni aheirwo. Matumbo ni mega muno na ndimendete muno, tumetaga mafea twina reverend, tumendete muno. Heigo twendaga kuraga na ni undu wa matumbo macio twina reverend. Ndugite ngoka na moguku riu ndi haha ngihunjia nikiendete gucoka nikio frasia jikaraga na kaba yako ngue haha tikwenda maundu mari reverend anyonirie ngiuga nie ndirikaraga na indo ciakwa ki tano ndenda kuhunjia na thayo
muthenya umwe tungĩũkana tũmatumbo twakwa na tũmanagu wega na gakima ngĩtũigana kũ ani ngĩũka haha kũhunjia ngiona nĩ oka rĩa mbere ya Jothia na nĩ acoka ngiuga toko nĩ eka kĩ nĩ ngĩthi na mbere kũhunjia ngiuga nĩ gũcoka na hau ngĩkora hatirĩ ngĩmwĩra nĩguo hunjagie na thayũ ndĩrĩigaga irio ciakwa kũ rĩu ndĩmĩtaga kabangue tondũ ĩkorwo indo ciakwa akĩenderia mũthenya ũcio ngĩmwĩra nĩ sawa mũndũ wa Ngai wanjĩka ũguo agĩtĩra niĩ njũkire ndaigua twĩna cama mũno ndacama ka mbere ndauga ndigũcama rĩngĩ ndacama kangĩ ka mũico ndauga njame kangĩ ka mũico ndacama ndekora ndani ngĩmwĩra nĩ sawa koguo muthenya wa ũmũthĩ handa itunda rĩega tondũ ũkagetha wĩ wika handa itunda rĩega mutumia ũyũ etha ndigithũ cia andũ arĩa mũtaranĩtie nao no akorwo nĩ mũthuri waku no mũtitirĩ a ndigithũ ĩmwe no akorwo nĩ mũtumia waku no mũtirĩ a ndigithũ ĩmwe no akorwo nĩ ciana ciaku no mũtirĩ a ndigithũ ĩyo ĩmwe no ukorwo mũthoma kanitha ũmwe no mũtirĩ a ndigithũ ĩyo spirit matter menyerera muno wifange wicirie wĩyũrie ndegagũteithio nĩ maguta maya nĩkĩ ndegagũteithio nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩ ndegakũhonio nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩ ta mũthuri ũrĩa waikarĩte karũĩ-inĩ kau miaka 38 angĩkuwa amejua ni kuapa for 38 years kwa nini hainiponyi kwa nini sipati mtu wa kunirusha kupata tu mtu wa kunirusha kwa nini angejua this is not my way of getting healed tutitaranĩtie kĩndũ kĩmwe na karũĩ gaka kana na gĩthima gĩkĩ mũraika ũkaga gwĩka kĩ kunjuga ti haha ngahonera ni angeamenyire si hapa uponyaji wangu yuko hapa uponyaji wangu yuko na mtu nduri na muraika nduri na mundu ngina Jesu hĩndĩrĩa okire nĩ ũbatie kũmenya wĩyũrie na wĩcũranie rũgama na magũrũ maku tukorwo tũkĩhoya nĩũtaga Mwathani nĩũtaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga nĩũhotaga Nani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga inauga nĩũhotaga wanakurema nĩnjũĩ nĩũhotaga maũndũ-inĩ mothe nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakurema ndwari-inĩ ciothe nĩũhotaga
wetu mwere morito-inĩ marĩa ũragerera mwĩrĩ nĩ ahotaga, nĩ ahotaga, gũtirĩ ũndũ mũritũ. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema, nĩnjũĩ nĩ ũhotaga. Ũgũtharĩra ciana nĩ ahotaga mũirĩtu, nĩ ahotaga. Nani nĩ ahotaga, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema, nĩnjũĩ nĩ ũhotaga. Mwĩre arĩria ndigithũ ciakwa rĩngĩ tu, nĩ ũhotaga. Ogo nĩguo twaina, nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria rĩa gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ kwambia mũhari wa 4 kwambia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 7. Thengiũ tondũ nĩ twamenya nĩ ũhotaga, mũnene na ũhoti wa maũndũ mothe. Tũteithie mũthamaki mwene hinya wothe. Ndigithũ iria ũrenda gũtũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, instruction iria ũrenda gũtũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie gũcimenya na gũtaũkwo, tũteithie gũcimenya na gũcitaũkwo. Mũtumia akĩmenya akũrĩra moko-inĩ ma ndungata yaku, ũrĩa twanorĩra moko-inĩ ma ndungata ciaku, no tũkĩremwo nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa maguta matwathĩte. Twathire tũkĩcemania na ndigithũ kana tũkĩhoya ndigithũ iria tũtetanĩtio nacio, tũkiuma na nduĩra, tũkiuma na mahiga, tũkiuma na nyamũ cia thĩ iria ciatũninire, iria ciatũhukirie. Tũteithie mũthamaki, watwĩta rĩngĩ, watũtũma rĩngĩ, nĩ tũgwĩka. Give us another chance, give us a second chance. Tũnengererie ihinda rĩa kerĩ kũrĩa twabacirie hĩndĩ ĩrĩa watũtũmire tũhoe ndigithũ citarĩ na kĩndũ, tũkĩaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa watũhete. Nĩ ũtũhenengereirie ndigithũ yaku, kiugo gĩaku Ngai, nĩ ũtũnengereirie ndigithũ ĩno. Mũthamaki mwene hinya wothe, no nĩ tũremetwo kũrũmĩrĩra watho wa ndigithũ ĩno. Nĩ tũrenda ndigithũ ĩno ĩtũkũmĩre memenyi na ciana angĩ. Nĩ tũrenda maguta marĩa me thĩinĩ wa ndigithũ ĩno matũteithie, no tũtirenda kũrĩhĩra ndigithũ ĩno thogoro.
tutinde kumirihira thogora Ngai. Ndigitho ino nikuete utheri. Ithe twina bata na utheri no tutiri na bata na ndigitho iri kuete utheri. Mutumia ucio ni erirwo na akirumirira mawatho. Tutaithie kurumirira watho ria wi thiini wa ndigitho ino, tondu ni waritie no kauga. Tutigetukanie, tutikahoe ngai ingi. No ithuĩ no turenda gutukania. Tutaithie muthamaki. Ndigitho ino Jesu Kristo ina maundu mothe maria tubatie. Ngai tuteithie. Thengiũ nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa ĩkũthi kũhothwo nĩ ndungata ciaku, arĩa makũhotha kũhetũkĩra paybill number itũ, arĩa makũhotha kũhetũkĩra namba ya our Bishop John Githiri, arĩa makũhotha kũhetũkĩra namba ya Bishop Rachel, ona arĩa makũhotha kũhetũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twatheria mĩhothi ĩno na thakame ya Jesu Kristo, twaria kĩrathimo igũrũ yamo. Tarĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow. Kũhotha tũrahũthĩra paybill number itũ 400-1981 na namba cia thimũ cia wa Bishop Rachel Shihau 0721-237982, namba cia our Bishop Shihau 0720-443464, namba ya our Bishop ni 0720-443464, 0720-443464, namba ya our Reverend akana our Bishop Rachel 0721-237982, 0721-237982. Paybill number itu ni 400-1981. Gacokia ngatho ni undu ihinda riria twanyitanira handu-ini hawa mom Bishop Rachel. Gacokia ngatho ni nyothe tuma nao mwena-ini wa online. Gona tuma na Rachel Chege, Rusi Wanjiru, Lilian Christopher, Mungai Florence, ni moderi to nidakuona, Sarah Njoroge nidakuona, Sarah Wanja nidakuona, Faith Duncan nidakuona, Aris Kinuthi nidakuona, Grace Ruben nidakuona. Ninyothe gari ya kirathimo iguru ryanyu handu-ini ha Bishop Rachel Patricia Kinuthi nidakuona, Peter Kinuthia nidakuona, Winnie Crea nidakuona. Inyuothe gari ya kirathimo iguru rya miturire yanyu handu-ini hawa mom Bishop Rachel. Ngai wa muthiro amuririkane na mwike maundu mega ni undu wa tha ciake no tugi wake. Tucemanie muthenya wa rucio thiini wa kaweru-ini ka hiu njugi, na ndie kana tugakorwo mwena uyu kana tugakorwo mwena uria ungi. Tutire turamenyekana mamu ni magakorwo marikiririe shughuli iria menacio, koguo ndire ndiramenya o kuria guothe tugakorwo. No nie no ndihoe bro, no ndihoe kaweru ka hiu njugi tugakorwo guku rucio. Arafu Georgia tuhe kaweru gake heigo agucagia kindu o Georgia muramuona hana gita, o Georgia muramuona na keyboard, o Georgia urathathaia heigo ari muri moci ungi na gutire kindu atagucagia. Kana ni ndahenania tamurika Georgia hanini he kindu utagucagia Georgia niguo he muciari turari nake muthenya wa ira rokire ha hwa-ini na turaragia nake akanjira uhoro wa mwiritu wake uria amelemewa na dawa za kulevya. Rajira ni undu uria twatongorio ni roho wa Ngai kuhoya muthenya wa Tuesday
ohoro wa andu aria maremirwo ni ndawa cia kurevia ciari acio acio makoragwo na thina na ruo na mitangiko mingi koguo na ni arariraga muno na ni ruo yugicemania na mundu kana mwana waku ukireherwo kihundurirwo mwana waku atarahota ngina guthii ni uramuthambia ni uramwika Ngai ni acenjagia Ngai ni agaruraga na oko ni Ngai wagarurire George uyu witu ngomahire rugano mena Devi uria pastor ngithinda ngitheka ati uria magucirie muthenya umwe ikimonia ati George onaga ena no ari na hia niwe kana ni Devi ari na hia nene Devi ni ari na hia ati sikimunie na hia nene ona sidangiganira ki ati ngitini ati riu athiaga atia na Ngai umuthi ni amacenjetie ati cie George sikimunie baba wao ni mwanake wake riu atomaga baba wao aigereire ki maguru iguru rwa metha na muthenya wa muthi ni macenjetio ni magararitwo ni Ngai. Bwana atukuzwe. Koguo twaheo rutha muthenya wa rucio ni our mom tugakorwo mwena ucio niguo aciari ya marahetukira ihinda riu na ciana ciao matigakue ngoro matika nogio ni ciana icio matikaka ciana icio matikarume ciana icio mamanyitirire mandiko mugaga kana muini wa rwimbo akiuga atiriri ati gutiri weru utoragwo na Ngai ucio tumaga tugurare no yatuaga ironda koguo we wina kironda ya kugio ni mwana nundu wa ndawa cia kurevia nundu wa njohi nundu wa fangi ni kuri Ngai ugaruraga ni kuri Ngai ucenjagia ndugakue ngoro iguru rigie mwana ucio kurira ni ukurira thira you have the right to cry rira igua uru no ndugakue ngoro kindu gukuthaitha ndukakue ngoro na mwana ucio munyitirire ngina ukona maciaro mega makiuma thiini wake ngiwa mwe murathime na mwike maundu mega tucemanie muthenya wa rucio twahotithio ni Ngai tucemanie mathaini madie-ini ndiku cia guthathaia naho umuthi Ngai wa roho wa Ngai ahe hinya tukuingira metha-ini ya kiroho ni tuikarite muno oho tucemanie hwa-ini thiini wa evening devotion. God bless you. Hadwini hathi Officers Media Limited kashokia gatho mwena-ini waria muma mwena wa production akuria na shiko waifara kiwa mwa mushoki amugitere na mwike maundu mega tucemanie mathaa macio mangi ona ndanoga na ndahuta. Bye bye and God bless you. Kutembea na Yesu mimi napenda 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 kutembea. The Officers TV murata wa Ngai. Jehovah no hotagwo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita
ndirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera